mwathani agocwo eroreri Ajata TV na athikiriria Ajata FM autogo moigwo njitagwo Pastor Dominic de muhonoku Jesu ni mwathani no muthi kigo kia Ngai ni atumanite nyundu wa muturire waku na nitukenete tondu undu ucio niguo tugukorwo tugika. Wambere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke uyu andikia kuhe na njokerie our reverend my father ngatho muno ni undu wa kundera na kunginyia kuhota kurugama hame na Pastor Victorious Ngai aromarathima muno. Umuthi ni ngwenda kwaria kigo kia Ngai uria ungihurana na ciugo iria igiragia mundu athie na mbere. Kuhurana na ciugo iria ciaritio na no cigirie wambate kana ukinye haria Ngai endaga. Na kindu kimwe ngwenda kuga ni atiriri, ithue uguo wonaga tuhana twi product ya ciugo iria twaragia kana ciugo iria cianario. Na ciugo ni iri hinya munene muno. Na ciugo ni cikaraga, ciugo itikuaga, ciugo ni cikaraga na hatangiumira mundu ahote go control ciugo icio itingihota guthira, cikaraga riera-ini cietereire kuhingio. Na ningwenda kuga atiriri, ningwenda turore mihiano ya ciugo ciaritio maita meri na ni ciugo tukurora hinya wacio na impact yacio. Na ningwenda kuga atiriri, we tokorwo thina uria ugeragira ni tondu wa kiugo kimwe kiarithio negative ni undu wa mwalimu uria wa guthomithagia we primary, no ringi ukiigino ciugo icio, ringi ni mundu uria wa kwandikite no ukiigino ciugo icio. Na nikio ngwenda tuone category igiri ya ciugo iria ciaragio na no cikorwo cigiku affect directly or indirect. Koguo ungikorwo utekumenya hinya wa ciugo ukorwo ugicigino ni kuga ciugo icio no cikume thutha na cikorwo cigiku affect na njira nene muno. Kindu kia mbere ni kuri kindu gitagwo ciugo iria ciaragio ni undu wa matura kana thiini wa situation. Itura riu ukoragwo ri gavanetwo ni ciugo ciaririo na hingo iria waingira itura utangimenya ciugo iria ciaritio ukorwo ndukuhota ku deal na ciugo iria ciaritio ni undu wa itura riu oma kuhota kumira kana gutuika kindu thiini wa itura riu ni undu umwe ukoragwo wi muritu muno. Na ni tukurora case example thiini wa ibuku ria Joshua 6:22 Joshua chapter 6 verse number 26. Na ni Joshua hingwere arikirie gukorwo aka ruthingo rwa Jericho rwa momoka akiuga ati gutire mundu ona umwe ugacokereria ruthingo ruru, na akiuga mundu uria ugacokereria ruthingo ruru we akamba muthingi na mwana wake wa irigithathi, na akarikireria ruthingo ruu na mwana wake wa kihinganda. Na gugituika gutire andu mahotire gukorwo makimenya ciugo icio makiria, na miaka 600 baadaye gukigia mundu warahukire thiini wa ibuku ria 1 Kings chapter 16 verse number 34. Gukigia andu marahukire na makiuga ni mekwenda gwaka ruthingo, na hingwere mekirire muthingi first born wa muthuri ucio wa mwana ucio agikua, makirikia ruthingo nake last born wake agikua. Hau niho macokire kuririkana ati ni magwe ciugo ciaritio. Oguo ciugo ici cietereire miaka 600 nigetha ciugo ici ikorwo cikihingio. Undu ucio ngi ni ciugo iria cianario ni andu aria me thiini wa authority kana aciari. Na nitukuona muhiano mwega muno thiini wa ibuku ria kiambiriria 49 kwambiriria 4. Maandiko makoiga atiriri, we hahoguo ni Rubeni waragirio ni baba wao, akirwo atiriri, we wagagite o ta mai meirutu-ini, nduri hingo ugakira aria angi. Ciugo ici hingo iria ciaririo guo ni cionekire kaitare na hinya, no ciugo icio ciambirie gukorwo ciki affect Rubeni na njira nene muno thiini wa muturire wake. Rubeni akigeria kwarahuka, no undu ucio ndwatumire arahuke o nginya hingo iria kihonio giokire. No riri ciugo ici ta iciri ona umuthi no cirario, ukaigwa muciari ni akwirire agikwira tondu ndaguthomithia we niwe ugathomithia aya angi me thutha waku. Na we ru tondu no gwithomithia urathomithio ri ukaga kuoya ciugo iria no ritu. Oguo hingo iria ugakinya hingo ya guthukuma wage kuririkana ciugo iria nigetha uthie uthomithie aria angi me thutha
kana uthie withethanire kwi muciari ogwo ni kuga kindu giothe wanyita kindu kiu no nginya kiri haragana he ungi nake rĩngĩ arĩ mũirĩtu rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa airĩtu mareragwo nyina akamwĩra marĩ o harĩa riko akamwĩra atĩrĩrĩ rĩu we ũgatuĩka mũthuri we ũgatuĩka mũtumia wao ciugo icio ciĩcika cigakorwo nĩ cioyo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ciugo icio ikahũthĩrwo against mũndũ ũcio ũkonaga mũndũ ũcio nĩakinyirie mĩaka ya kũhika mũndũ ũcio ndangĩhika ũkonaga ageririe maũndũ mothe na ti atĩ nĩ andũ atarona no o mũndũ ũrĩa ona nĩ mũndũ wa kũmũthakĩra Mwathani agocwo ukona nginya andu tacio ukona ni andu athaka no gutire mundu ungemakuhiriria niki ni tondu wa ciugo iria ciaririo agitumerirwo ni arimu wao maria cukuru makirwo we ndungituika kindu agiona makirwo ringi ni aciari yao makirwo we gutire kindu ungituika ciugo iria kungiaga mundu ugacikanja ni kuga ati ciugo iria nicio icokaga ku affect mundu koguo ri ni wagerirwo gwithuthuria ukona atiriri ni ciugo iriku ciaririo thiini wa muturire waku na nicio ciraku affect muthenya wa umuthi hingo iria ciugo itagirire ciario ri he maundu mugwanja ciekaga na ni mogwenda gukuonia in a very brief way hingo iria ciugo ciario itagirire kindu kia mbere ni ati itumaga ndukambatire ukinye haria Ngai endete hingo ciothe ciugo ciario na cigakorwo itinario uria ciagiriire itumaga ndugakinye haria Ngai endete namba 2 cikoragwo cihana ta nguniko ukoragwo hana ta mundu mukunikirie ndungihota kwambata makiria ya haria ukunikiirwo ono ngigeria gwika atia we uhana mundu mukunikirie namba 3 ikoragwo ihana ni taraini wa coreirwo ni mukuririkana hingo iria twari mwana nini ni weraga kimwana gakira aikono uhure kiraraini ino ogwo ukoraga family nyingi ikoragwo icoreirwo raini ukaigwa mundu erwo thiini wa family ino maundu maku no mathie wega muno no hingo iria ugeciria kugia ngari hau niho muturire waku ugathukira ona ni uguthoma ni uguthie nginya university gutire kundu utangithie no raini ni acorirwo thiini wa family yanyu ati ona mugikorwo muthakarire mugathakarira ku family ino andu matihikaga ogwo ugakoraga andu a mbere ni marikirie mathomo airitu ni athaka no andu acio matingihota kuhika ugakora angi nao mena miturire miega ni mathiete nginya mathukuru na ki no ni gwacorirwo raini ati andu a nyumba ino makanangwo ni njohi ugakora nginya andu mena madigiri no othe makomete kuria mitaro-ini undu ucio ungi wakana ni ati undu uyu ungiaga kuhuranwo naguo ni urehaga mwanangiko thiini wa family ya Rubeni mandiko maigaga ati family iria yathire na mbere na kunyiha igithii na mbere na kunyiha igithii na mbere na kunyiha ogwo ni kuga atiriri ni cirehaga mwanangiko ogwo cingirega kuhuranwo nacio ciugo iria ni cirehaga mwanangiko mukoragia family ino na gutire kindu itakiri na kio ri niki kiratuma tuone mwanangiko thiini wa nyumba ino no ni tondu he ciugo ciaririo na gutire mundu ura take time guthikorwa na ciugo icio undu ucio ngi ni ati itumaga andu ona matari na uru andu innocent makorwo magicafa tondu andu aria mari thiini wa muhiriga wa Rubeni acio ni gucafa macafire muthurio wathire gwa karuthingo ciana ciake ciakuire kindu hatari ogwo thiini wa ciugo ici cingiaga kuhuranwo nacio andu matari no cuke undu ona umwe andu acio makoragwo makiona uru na magakorwo nginya andu acio no kuherithika maraherithika undu ucio ungi wa gatandatu ni ati ni hingo iria kwina ciugo njuru ciaritio thiini wa muturire waku ndungihota guthie haraihu thiini wa muturire ndungihota guthie haraihu thiini wa muturire ni njirega kuigwa rugano rungi ati mwana kionge wekeirwo nginya harambe nigetha akorwo akiumbuka no akinya airport gugituika marua ni mora niki tondu raini ni coretwo ati aya matiumaga thiini wa bururi uyu na mangiuma bururi mathie na nja macokaga o moko matheri niki tondu wa mbere ciugo ici hingo iria ciario ni ciekira raini ati guku gutire mundu ungithie haraihu thiini wa muturire undu ucio ungi ni ati ikoragwo ihana ta njera cihingagira muturire waku cihingagira destiny yaku he kiria Ngai akumbire ugakinyaniria ogwo hingo iria wakorwo ati kwina ciugo ciaritio iguru riaku either ni ucio kandu ciuwe cikoragwo ihana ta njera cigakuhingira
na ndũngĩhota kuma na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo ũhingĩirwo handũ na ndũrĩ na hinya wa kuma. Ũkoraga atĩ ndũngĩhota kuma, ciugo ici cigakorwo nĩcio cira control mũtũrĩre waku. No ona kũhana ũguo nĩ njũkĩte ndĩta ndungata ya Ngai gũkũdeclare o harĩa ũrĩ, nĩ ndakũrathĩra o harĩa ũrĩ, njĩra yothe ĩrĩ, njĩra yothe wĩingĩrĩtio thĩinĩ wayo nĩ ndamĩbunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ cikoragwo ihana ta ihingo. Ũkonaga maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ marathiĩ makahingũrĩrwo raithi makahota kũingĩra, we wona wagerio ũndũ ũcio ona no ũkuĩre hau. Ũgathiĩ ũgakora haha ũguo hena interview, ona ũgakora nginya kwĩna andũ angĩ ona we wĩna qualification nginya kũmakĩra, no mũndũ ũrĩa ũroka kuoithia andũ acio rĩ agagũtiga akoya arĩa. Nĩkĩ? Tondũ ikoragwo ihana kĩhingo, nĩ ikũhingĩrĩirie, gũtirĩ handũ ũngĩgera, gũtirĩ handũ ũngĩingĩra. Ũguo andũ arĩa angĩ magĩtara faida ya mũtũrĩre, we ũkoragwo ũgĩtara hathara. Ũndũ wothe wageria gwĩka ndũngĩhota kwambarara, ũndũ wothe wageria gwĩka ndũngĩhota kumĩra. Ona maũndũ marĩa me mahũthũ mũno me 1+1 kũrĩ andũ arĩa angĩ, we wa mageria no gũkorwo ũkoragwo ũgĩthiĩ nathi. No maũndũ mau mothe Jehova no amakinyie mũico. Na tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 33 mũhari wa 6, nake Musa agĩthiĩ na mbere na kũmarathima akiuga atĩrĩ, mũhĩrĩga wa Rubeni ũrotũra tene na tene. Ũguo kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma ume thĩinĩ wa situation ĩyo ĩrĩ, ũndũ ũmwe ũngĩtũma ume thĩinĩ wa ngero ta icio cia ngoma nĩ gũkorwo wĩna mũnabii ũngĩaria kiugo igũrũ rĩaku. Musa nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai kuga atĩ nyũmba ĩno ya Rubeni reke ĩtũre, na immediately agweta ũguo nyũmba ĩyo ya Rubeni ĩgĩtũra. Gũtiramakania mwĩroreri wakwa harĩa ũrĩ, gũtiramakania harĩa mũthikĩrĩria wakwa ũrĩ, ona angĩkorwo nĩ njera ya mũthemba ũrĩkũ, ona angĩkorwo nĩ ngunĩko ya mũthemba ũrĩkũ, ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ngunĩko ĩyo yeherio na we ũhote gũkorwo ũkiuma no kinyanĩrie ũrĩa Ngai agwĩtire nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Koguo ũndũ ũcio no nginya ũkarora maũndũ mau, rora thĩinĩ wa family yanyu, rora atĩrĩrĩ, hihi ithuĩrĩ nĩkũ tũhingĩrĩirio, hihi rĩ nĩkũ tũgirĩtio gũthiĩ na mbere. Ũkonaga atĩ andũ angĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere, no nyũmba yanyu ĩngĩgeria ũndũ ũcio ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere. Angĩ ũgakora nginya nĩ ihiko, o ta rũgano rũngĩ twathomete thĩinĩ wa Biblia atĩ anake 7 marĩ a nyũmba ĩmwe, na mahiki firstborn akĩhikia mũtumia wa mbere, wa kerĩ akĩhikio tu no mwanake wa kerĩ, mwanake wa gatatũ, o nginya mwanake wa 7, na nginya nginya rĩrĩa anake mathirire nĩguo mũtumia ũyũ akuire. The same thing can happen. Atĩ ũkonaga atĩ thĩinĩ wa family yanyu nĩ mũĩ atĩ he handũ tũkoragwo tũcoreirwo raini na tũtingĩhota gũkĩra raini ĩyo, tũtangĩhota ona mũngĩgeria atĩa, ona nĩ mũgeretie na njĩra nyingĩ no mũkona mũtingĩhota. Kĩhonia kĩanyu nĩ kĩmwe, na kĩhonia kĩanyu ũmũthĩ ũyũ we ũrathikĩrĩria na we ũranjindorera, kĩhonia gĩaku already nĩ gĩũkĩte. Na nĩkĩo ndakwĩra o harĩa hothe ũhingĩrĩirio nĩ ngoma, kuma ũmũthĩ nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩyohithania na Jesũ Kristo, tondũ Jesũ na arĩa kũũre mendũgũ mũno. Koguo kĩndũ kĩmwe ũngĩhota kuma thĩinĩ wa mĩthingi ta ĩyo nĩ gũkorwo ũkĩingĩra kana ũkĩmenya na Jesũ Kristo, tondũ ũndũ ũcio naguo nĩ ũtũmaga mĩthingi ĩngĩ yage hinya na ũgatũma ciugo ingĩ ciage hinya. Koguo we wĩ hau, we ũratwĩrorera, we ũratũthikĩrĩria, nĩ ihinda rĩaku rĩa kuga cigana nĩ cigana. Tiga gũtinda ũgĩterwo mahinda nĩ ngoma, uga cigana nĩ cigana. Ngoma akĩaragia no ũhote nginya kũmweherera nĩ tondũ wĩna authority, nĩ tondũ rĩu nĩ wamenya ũgũgĩtũra ũthĩnĩkaga nginya rĩ family ĩno yanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũkambararia rũhĩa. Koguo nĩwe ũgũtua matua uge cigana nĩ cigana, na nyũmba itũ kuma ũmũthĩ niĩ nĩngũkorwo ngĩmĩrũgamĩrĩra. Nyũmba itũ ndĩgũkorwo ĩna bendera ya kũhotwo, no nĩgũkorwo ĩna bendera ya ũhotani. Na wona weka ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũgũteithia. Reke ngũhoere wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwĩroreri na nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria. Nĩ ndahoya Mwathani ciugo iria ciamuohire cikĩgiria athiĩ na mbere Mwathani, nĩ ndahoya kuma mũthenya
wa umuthi ciugo icio ciromurekia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria guothe mahingiriirio ati gutire mundu ukoya mutwe thiini wa nyumba yao ciugo icio mwathani ndacikanja na ni ndamatangathira ati kuma umuthi marathie na mbere nyundu wa goci wa ritwa riaku ni thengio Ngai nyundu wa guo weka na ni nyundu wa guo wa mateithia amukira ngumo no goci na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakuhoera amen and amen.